kwaranĩria na mutumia umwe gwa kahinda gaka uria bururi wothe nwe wiroreire ni tuko tukianĩria na Ndurumeni nwe registrar wa political parties kana mwandĩkithia wa ciama gũkũ thĩinĩ wa bururi uyu wa Kenya kwigakinya mweri 26 mweri uyu no ngiagia ciama ciothe cikorwo cioete makinya matiganĩte niguo nginya magithi gwika nominations mweri nyingĩ tukite nyingĩ no kuri makinya mangĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorwo koguo hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩruga cia ciama na ngwatanĩro cia gĩũteti iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩna Ndurumeni nĩwe registrar wa political parties thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ maingĩ tũkũharĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta nĩorĩtie Ngeretha Amerika na mabũrũri mangĩ ma Rũraya meherie mĩkana ĩrĩa mekĩrĩire bũrũri wa Zimbabwe nĩguo bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere kana ũhote gwĩkũria arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra rĩa thikũ igĩrĩ rĩa president wa Zimbabwe nĩwe Emerson Mnangagwa ũrĩa onake ũhoete bũrũri wake wehererio mĩkana ĩrĩa mekĩrĩirwo hĩndĩ ya wathani wa president wa tene nĩwe Robert Mugabe hĩndĩ ya wathani wa tene wa Zimbabwe wa Robert Mugabe nĩrĩo bũrũri ũcio wekĩrĩirwo mĩkana mĩrũrũ ya wonjoria na ũgendi nĩ Ngeretha bũrũri wa Amerika na mabũrũri mangĩ ma Rũraya mĩkana ĩno ĩkoretwo kuo kuma mwaka wa 2002 na thutha wa Mugabe kwehera wathani-inĩ mwaka wa 2017 Emerson Mnangagwa akĩoya wathani wa bũrũri na mwĩhoko warĩ atĩ mĩkana ĩno nĩ ikweherio no ndĩeheririo imwe ya mĩkana ĩno nĩ kũgiria maabitha anene thirikari-inĩ gũcera Amerika na Ngeretha mabũrũri maya kwaga kwenderia Zimbabwe matharaita na indo ingĩ iria ihũthĩkaga nĩ mbirarũ na maabitha amwe thirikari-inĩ na kambuni-inĩ kĩũmbe kũgirio kũhũthĩra ũtonga wao kana kũhutia mbeca ciao iria irĩ bengi kambuni 59 cia bũrũri ũcio na andũ kĩũmbe 140 nĩo mahutĩtio nĩ mĩkana ĩno ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kambuni ici iremwo nĩ gũkũra na magana ma andũ makorwo nĩ mawĩra mamwe ma maũndũ marĩa bũrũri wa Zimbabwe rungu rwa Mugabe na Mnangagwa makoretwo makimenererio namo nĩ mabũrũri marĩa manene nĩ kũhahama na njĩra ya kũhũra na kuoha atongoria a mũng'ethanĩro kwagarara ihoto cia mũingĩ na njĩra ya kũgiria mĩrũrũngano kũhinga kanua ka nyũmba cia mohoro ungumania gatagatĩ ka maũru mangĩ ona kũhana oro ũguo hĩndĩ icera rĩake gũkũ Kenya President wa Zimbabwe augĩte bũrũri nĩ ũgarũrũkĩte nake President Kenyatta amwĩra bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na Zimbabwe. We have also continued to emphasize our strong determination to continue with our support of Zimbabwe against the illegal sanctions that have been imposed on that country and continue to cause undue problems, issues, and trouble for the people of Zimbabwe. And this we consider to be unfair, for these hardships are artificially created, and we continue to call on the international community to remove these illegal sanctions. I thank Kenya for this support and solidarity for Zimbabwe in the call for the unconditional removal of unilateral sanctions that were imposed on Zimbabwe by some Western countries. Mwaka wa 2020 bũrũri wa Kenya nĩ wagĩire na gĩturwa kanjũ-inĩ ya ũgitĩri ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri UN na President wa Zimbabwe aya gũkorwo na itanya rĩa kũria Kenya kũhũthĩra gĩturwa gĩkĩ kũria mabũrũri ma Amerika na Rũraya meherie mĩkana ĩrĩa ĩkĩrĩirwo bũrũri wake. Hĩndĩ icera rĩrĩ kũrĩ na ngirimiti ciĩkanĩrĩirwo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ imwe cia ngirimiti 7 iria mabũrũri maya mekanĩrĩire ihutanĩtie na ũgendi wonjoria na ũgitĩri wa nyamũ cia gĩthaka thabarĩ cia ndege gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na kũhũra atumia na andũ ethĩ njeki ũndũ ũrĩa President Kenyatta augĩte nĩ ũmũhutĩtie ngoro. We also stated our commitment to the Africa Free Trade Area and the need for us as Africans to trade more with each other, to create opportunities on the continent for our young people. And this can only be done by opening our borders and ensuring that our people are able to move freely, goods and services are able to move freely, in order to
create more opportunities for the young people on our continent. Ishara ya President Mnangagwa rigakinya muthia muthenya wa rucio. Ngiribotera Inoro TV. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte kwambĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ, thirikari ĩgũkorwo ĩkĩandĩkithia werũ atwarithia othe anduthi matekũrĩhio mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩgũtabanĩrio ceceni itiganĩte cia huduma mĩena ngũrani ya bũrũri. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ Minister wa Ũgitĩri Fred Matiang'i hĩndĩ ya mũcemanio na arũgamĩrĩri 80 a ikundi cia atwarithia anduthi kaunti-inĩ ya Nairobi, ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Nĩ mũcemanio tabanĩtio na itanya rĩa gũteithĩrĩria kũhũrana wongerereku wa ciĩko cia wanangi wa indo na wĩici ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ amwe a atwarithia a nduthi hamwe na kũnyihia mũigana wa mĩtino ĩrĩa ĩrakuruhania nduthi. If you go to Ministry of Health and they give you the data about bed occupancy in their orthopedic units, the story is shocking that almost 80% of those beds are occupied by patients who are in one way or another involved in a border accident. Niguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũtwarithia wa nduthi ũgũkorwo barabara-inĩ atarĩ na marũa marĩa magĩrĩire, Matiang'i augĩte kwambĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ, thirikari nĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya kwandĩkithia atwarithia othe a nduthi werũ matakũrĩhio. Wandĩkithio ũyũ ũgũkorwo ũgĩtabanio ceceni-inĩ cia huduma kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte. From 21st of this month, this good man is going to post 52 registration centers across the country. In every one of our 52 huduma centers in the country, we'll begin the process of registering border riders. Matiang'i augĩte kuma rĩu atwarithia othe a nduthi no mũhaka mathondeke ikundi na meyandĩkithie sacco-inĩ nĩguo ũhoro wa sacco cia ũkorwo ũkĩongererwo marũa-inĩ ma o ũmwe wao. Now we want all border riders and particularly operators, border operators, to be organized in SACCOs, the way the matatu owners are in SACCOs. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩra thirikari nĩ ĩrathikĩrĩria mateta ma atwarithia a nduthi, rĩu Matiang'i athĩte commissioner a kaunti ciothe na arũgamĩrĩri a cigo itiganĩte makorwo magĩtabania mĩcemanio ya kwaranĩria na atwarithia a nduthi o mweri. Every regional commissioner must know who is their regional chairperson of border. Every county commissioner must know who is their county border chairperson. They must talk to them and hold meetings with them on a monthly basis. Thengia wa riboti cia atwarithia amwe a nduthi kwagarara mawatho nĩ magathĩrĩirio kumana na ũguni ũrĩa nduthi ikoretwo ikĩrehera bũrũri ta gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya makĩria ma milioni 2.4. This sector holds a great promise for our country and for our youth, creating employment, making sure that our young people are able to grow. Ũgũrũrio wa kwetana na atwarithia arĩa maragarara mawatho no gũthiĩ na mbere mĩena-inĩ itiganĩte ya bũrũri. Vile nimeona matendo yakifanyika Forest Road, hatutakubaliana. Na kwa saa hizi wacha tufanye kazi yetu, tuanze kutoa wale wahalifu wako ndani wa wale wazuri. By the weekend, I believe IG utakuwa umemaliza this clean up ya kutafuta watu wote, because hao ni watu tunapaswa tupeleke pale kwa koti kihukumu, wafunge watu waondoke. Nĩ mũcemanio tabanĩtio na itanya rĩa gũteithĩrĩria harĩ kũrũnga sekta ya ũkui wa nduthi o hamwe na gũteithĩrĩria harĩ kũhata na kweheria atwarithia arĩa makoretwo magĩthũkĩria ngĩrĩtwa na njĩra ya kuna mawatho matiganĩte marĩa magathĩkĩtwo, kũrĩa rĩu mũcemanio ũrĩa Matiang'i augĩte ũkorwo ũgĩtabanio o mweri gatagatĩ ga commissioner a kaunti itiganĩte na atwarithia aya ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũrũnga sekta ĩno. Ngiribotera Inoro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho nyingĩ mũno Kate Muthoni, na tũikare o hau harĩ atwarithia a bodaboda kũrĩa ekwĩrwo 16 agĩko kĩo ũnyamaria wa mũirĩtu ndereva barabara-inĩ ya Wangari Maathai kaunti-inĩ ya Nairobi mekũrara thero rĩngĩ. Mwena wa thitango cira-inĩ wao ũhoete igoti ũheo thikũ 20 nĩguo makorwo meka ũthuthuria wa kũigana ihoya rĩrĩ ekwĩrwo mareganĩte narĩo. Amwe a ekwĩrwo maugĩte marĩ ehĩtũkĩri rĩrĩa gĩko kĩu gĩathiaga na mbere na koguo matiahutanirie na waganu ũcio, gũkũ makĩũria marekererio. Wanjiko wake mani no harĩirie riboti ĩyo makĩria.
Kwero 16 wa kunyamaria ndereba muiretu barabara-inĩ ya Wangari Maathai nĩ makinyĩtio mbere ya igoti rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi. Kwero acio matihingũrĩirwo cira na rĩu macoketio thero o rĩngĩ thutha wa mwena wa thitango kũrĩa igoti rĩmahe thikũ 20 makorwo matabania ũthuthuria wa kũigana. And of course, other offenses may be revealed at the conclusion of the investigation. Ona kũrĩ o Kwero acio nĩ mareganĩte na ihoya rĩa mwena wa thitango na rĩu igoti rĩgatuithania wakanaga kiumia gĩkĩ kana Kwero acio nĩ megũikara thikũ icio 20. And I would like her to take the stand. Mwena wa thitango wĩkĩte ihoya rĩu ũkiuga mwene cira ndangĩhota gwĩkinya igoti-inĩ kuona nĩ hĩndĩ aramũkĩra ũrigiti ũrĩa nĩ hamwe na motaro ma kũgacĩrithia ũgima wake wa meciria na ningĩ ũthuthuria ũcio nĩ ũkũhũthĩra njĩra cia mĩtambo nĩguo gũkũrana kana athitangwo othe marĩ waganu-inĩ ũcio. That's why I'm requesting for some time, for 20 days to complete the investigation, to issue a P3 form to the victim so that it may be filled by the doctor. Amwe a Kwero morĩte igoti rĩmarekererie magĩtetera atĩ matiahũthĩkire waganu-inĩ ũcio ĩndĩ o nĩ endia a matunda na marĩ ehĩtũkĩri makĩrũgama gĩcanjama-inĩ kĩu. Angĩ a Kwero nao moigĩte nĩ matereba matatũ na marũgamĩte harĩa gĩcanjama kĩu kĩarĩ no matiahũthĩkire kwagararĩra mũirĩtu ũcio ihoto ciake. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Kathasha mwanya wa jiko wake manina tukehoka kihoto nigikuoneka andu anana ni mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru magĩkwĩrwo gũkorwo magĩtabania ciĩko cia kũnyita andũ mĩgwate barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Thika. Ihinda-inĩ oro rĩu borithi nĩ marathuthuria gĩko kĩa ngari ĩmwe ĩnyitĩtwo barabara-inĩ ya Ruiru gũthiĩ Kiambu ĩrĩ na mĩĩrĩ ya arũme erĩ marĩ na marima ma rithathi. Wanjirũ wa Meta ena riboti makĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru nĩkuo ngari mũthemba wa Probox ĩrĩa ĩronekanire barabara-inĩ ya Ruiru gũthiĩ Kiambu ĩtwarĩtwo thutha wayo kuonekana ĩna mĩĩrĩ ya arũme erĩ ĩrĩa kũratuĩka ĩrĩ na ngũraro cia rithathi. Kũringana na rũhonge rwa borithi mwena wa Ruiru, ngari ĩno ĩrĩa ĩna marima ma rithathi ĩrairwo mwena wa Tasia Embakasi na gũcoka kuonekana ĩtiganĩirio barabara-inĩ ya Ruiru gũthiĩ Kiambu. And the scene appears to be secondary. They might have been killed somewhere and they were brought to along Kiamburu Road next to Destiny Hotel. We have received information that the said motor vehicle was reported missing at Embakasi police station. Ihinda-inĩ o rĩu andũ anana mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru magĩkwĩrwo gũkorwo magĩtabania ciĩko cia kũnyita andũ mĩgwate kũhũthĩra ngari cia taxi na aingĩ arĩa mekorete gĩterenge-inĩ kĩa ũmaramari ũyũ nĩ aikari a Ruiru. Borithi maugĩte anana aya makoretwo makĩhitha biacara-inĩ ya ũkui wa taxi gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte no marĩ njĩra-inĩ makagarũrũka thii. We have been having reports of robbery violence for the last at least 2 weeks, where maybe one wants to have bought a private motor vehicle, then soon after he or she has boarded the said private motor vehicle, the occupants turns out to be robbers. Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩhũge makĩria rĩrĩa mũndũ arabatara motungata ma ũkui na ngari mũthemba wa taxi kuona ciĩko cia gũkuo gĩtĩri ikoretwo ikĩongerereka o gwakĩa rũhonge-inĩ rwa ũkui na njĩra ya taxi. Wanjirũ Meta, Inooro TV, ndĩ barabara-inĩ ya kuma Ruiru gũthiĩ Kiambu, kaunti ya Kiambu. Kĩrĩu tũingĩre ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte ena mwĩhoko atĩ ngwatanĩro ĩno nĩyo ĩgathondeka thirikari ĩrĩa ĩgũka kuona o mũthenya kũrĩ ciama iria yumĩria kũmũnyita mbaru. Akĩaria arĩ icera-inĩ rĩa gũcaria kura kaunti-inĩ ya Wajir, Odinga nĩ eranĩire kũrugũria kĩganda kĩa wendia wa nyama Wajir na gũkinyanĩria waki wa barabara nene ya Isiolo Modagashe Wajir gũthiĩ Mandera. Julius Karibu wapo nene na riboti ĩno.
muthenya wa gatatu kiumia giki ni wagiathikia mutongoria wa Azimio la Umoja na aikari a Wajir wa kureana matuna muingi wa Samburu wa keri kiumia giki. Batuni ya Azimio la Umoja iragirite maguru mayo gicigo-ini kiria kigomagirwo ni riũa iyo na guku gitago kia maĩ ugitiri na utheri wa thitima niciigumire aingĩ ndi Azimio la Umoja rauga iri na kihonia. Sisi tuko na suluhu kwa mambo yale yote. Tunajua hii Wajir ni mji ambao inapanuka kwa haraka kabisa, lakini stima hakuna ya kutosha hapa. Tutaleta stima hapa Wajir tena kwa bei nafuu kwa wakazi wa Wajir. Ahuraniri ya iturwa ngũrani meyumirite guthimana hinya mbere ya Odinga urugari wao kihorerio ni Odinga na kuya aikari wiyathi wa ukanethurira atongoria aria makwenda. Wafanyikazi wote katika Kenya wale wanaosikiza wamekubali mtu atakayetengeneza uchumi wa Kenya. Ndio kwa sababu mimi kwa niaba yao na wale wengine ambao watakaosikia wana demokrasia yao na wengi watampa baba kura. Kwa hivyo nataka niseme anayekupenda mpende, akutakaye mtake. Mheshimiwa Raila twakupenda bure, kijana wetu yuko hapa mbele mbele. Tukimwona Ndurumeni tunajua North-Eastern inawakilishwa, the Muslim nation inawakilishwa. Tukiona hali hata njoo tunajua tunawakilishwa na hatugeuki, hatuendi popote. Tarehe 9 mwezi ya 8 mwezi ya tutatoka sisi wote kama Wajir tupatie kura Raila Amolo, tutapatia Raila Odinga. Asanteni. Batoni ya Azimio la Umoja ndikinyiritie thi mbuto ya Kenya Kwanza makiuga aikari kumethema na kuwekuite ciraniro itagikinyanira. Unajua kama inaitwa mambo yake ni kudanganya. Yule jamaa anapa shamba, anatangatanga, alikuja hapa Wajir huko North-Eastern akasema yeye ataleta kiwanda cha mifugo. Alileta. Hatutaki madoadoa hapa Wajir. Hatutaki madoadoa. Sawa? Yote watakuwa ndani ya Azimio. Unafanya namna hiyo? Wewe hiyo? Irifotera Inoro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene. Na tureshegie uteti ngwataniro ya Kenya Kwanza ni yuritie muingi ukeyumiria kwa wingi guthura munini wa President William Ruto niguo hotani wake ndukanekirirwo nganja. Mutongoria wa kiama gia Ford Kenya Moses Wetangula na Senator Wandera Nithi niwe Kithure Kindiki atongoria ya eri matabanĩtie campaign county-inĩ ya Lamu maugĩte nĩ magakinyaniria uthii wa nambere gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkũ atongoria akuo makĩenda ngwatanĩro ĩno ĩteithĩrĩrie gũteithũra mathĩna marĩa matũire makoretwo mena maumanĩte thutha na mota ũici wa mĩgũnda. Atongoria aya makoretwo magĩka campaign rĩrĩ munini wa President arathi na mbere na icera rĩake rĩa thikũ 10 Amerika na Ngeretha. We know what we are doing, tunajua kule tunaenda, na ndio maana tunataka tugonge yeye na over 70% and above kwenda juu, ndio hata ashindwe kujiapisha na kuleta fujo katika nchi ya Kenya. Sasa ndio tunasema wasijaribu kuingilia maneno ya uchaguzi. Mwananchi ameamua na mwananchi apewe heshima, achague yule rais ambaye anataka kuchagua. Na tunataka serikali yetu ya Kenya Kwanza ikiingia ishughulikie mambo ya mashamba, watu wapewe ardhi. Kakuhoya tuambe tuhumuke o hanini tu no mike tugicokereria turio na ndereti. Turio na ndereti na ndona andu aingi magitwandikira hoini wa umuthi ciuria cianyu ni tukorwo tukiuria. Twina mwandikithia wa ciama guku bururi-ini niwe Registrar of Political Parties mundu witwo Ann Nderi. Tuno tukorwo tukiaranĩria nake tuikirie coke kaida tarĩku nene na tugicokereria baadhi ya mbere Kenya itarahũthĩra hinya wa petro kũrugũrio.
best of travel booking with View Travel, Kenya's #1 online travel booking platform. View Travel offers easy and affordable choices for domestic stays, flights, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, chama, church group, friends, or even going for a solo trip, whether a thrill seeker, young professional, or traveling for an occasion, book and plan for trips to unique and unexplored destinations in Kenya. Here is your chance to discover different parts of Kenya like Chalbi, Chulu Hills, Kitmikai, Dragon's Teeth, Aberdares, Marafa Kitchen, and other exotic places in Kenya. This is Kenya. Dream, explore, discover. Visit www.viewtravel.com. Powered by Citizen TV. Hii leo imaendeleo modhuru marorete nyiri na nikio Sabini Project Limited marakuhe mweke wako igwatira broti hadu prime oge kanyumba cia biashara ona kana cia guikara haria gatitu nyiri kurigania na Kiamuru primary na ihutitie faranene ya Nairobi guthie nyiri guku ni kundu tangĩtigithia wina perimeter wall mai ona thitima na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ mena special offer harĩa ũregwatĩra na 1.6 million broti ya 50 by 100 na warĩha milioni ĩmwe ũkambĩrĩria gwaka. Ũhoro makĩria hũra 0795 777 111 kana 0722 911 947. Sabini Project Limited, sensible real estate. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũndũ a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. No menyo mũthĩ nyũmba ĩyo ndĩrenda thiĩ kothi ici amba ũtige ciko we nĩ niĩ ndakũreheire Lakeview Gardens Keno, ndĩrakũrehera Babu Estate nyũmba cia Sagana na rĩu gũkũ twĩ Makuyu Greens. Gũkũ no wake nyũmba yaku ya gũikara, mũkawa, holiday homes kana kĩrĩa gĩothe ũkĩenda na thogora no 1.1 million peke yake. Wĩgwatĩre broti ya 50 by 100 kilomita ĩmwe tu kuma bara ya Keno Marua Dual Carriage kũrigania na cukuru wa Makuyu Girls. Ũhoro makĩria hũra 0710 520 520 kana 0719 603 780. Waria na Wanjikũ. Warĩha kazi ũmũthĩ ũkambĩrĩria gwaka rũciũ. Craven Estate, crave for quality. Maridadi Motors nĩ tũrakũhe mweke wa kũinvest biacara-inĩ ya ũgũri na wendia wa ngari. Wa invest ciringi milioni ĩmwe tũgakũrĩha baita ya ciringi 50,000 o mĩeri ĩna. Tũragũra ngari na mbeca ici tũgakũnengera logbook yaku ĩta security tũkamĩendia nawe ũgathondeka baita. Ĩno nĩ investment njega kũrĩ we ũrathire retire na nĩ ũrenda pension yaku ĩciarage. Ũka wabici citũ Ridgeways Kiambu Road kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 000 111. Maridadi Motors, move your status. Mimi ni Ann Munio ama Mathare Finance na mwenyekiti cha Mathare, mbunge wa Mathare, kwa sababu ninaelewa shida za Mathare, nimelelewa, nimekulia hapo na ninaelewa undani wa shida ambazo zimekuwa Mathare. Nikiwania kiti cha Mathare na niwania na chama cha kazi, kazi na pesa. Chama cha kazi, it's like a family party. Ni mahali unakaribishwa, unapatiwa mwongozo ambao utakuelekeza kwa hiyo njia nyingine. So nawakaribisha kwenye chama cha kazi, vote Munio, vote Mathare Finance, chama cha kazi, kazi na pesa. Ni muigu wathi mutirake iranirie kayo mutikarekererie mwana wanyu. Kazi na pesa. Hiyo kaja kirari ni mbere ya thutha ndina girigana rimwe rakiona handu no kambia gwaka hapo. Top Care Land Investment Limited. Twikurehera
Jenga papo hapo. Nema, watopkea wade hagirigana limwe, ukajia waka, wokone kuo Juja Paradise, Phase 19. Zimweli ya waruta hagirigana limwe, ugetekilio waka, hau. Mai woko Phase 19, nivo, nogorani, nego tinagia. Todo tinagia ginya 575,000 only. Rotisi siego ko Juja. Tosherera Roiro Town, Great Towers, Fast Floor, kanoto horera thimo namba neo 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Tukakunyitwo geni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro na tugithi na mbere ruhonge rukui-ini rukwambiriria uhuthiri wa bathi cia thitima handu hairia ihuthagira vetro kana dithro. Kambuni ya Basigo nio iruguritie bathi cia ukui wa muingi iria irahuthira hinya wa thitima. Na kuringana na mwandiki munene ruhonge-ini rwa ukui, Kenya nioete ikinya ria bata riria riguteithiriria kugitira maria maturigiceirie amu bathi ici itirutaga ndogo kana inegene. Jenga wa Wambui ni aratariria. Nikuhurwo shabiki wa bathi irongoreirio kurehe wathi mweru ruhonge-ini rwa ukui amu bathi ici itirahuthira maguta ma beturu kana dithuru guthie, no irahuthira hinya wa thitima otori uhuthagirwo ni thimu kana TV. Bathi ici turahe aruti kambuni igiri cia matatu cia guku Nairobi cikorwo tari cio ambassador aguthie ku akunia te bathi ici no hoti wa kuruta wira. Kuringana na kambuni ya Basigo, bathi ici ciina uhoti wa gukua thii 25 na ina hinya no uhoti wa guthie kilomita 250 o ithaa. Ndiroka gucenjia uria wira urutagwo ati karugama muthenya tondu ni aga mwake aca bathi ino ina hinya ino uhoti wa kuruta wira muthenya mugima itakurugama na uria mundu aruta wira na bathi yake ya dithuru no guturenda bathi ino ya thitima ihote kuruta wira. Maugite mutwarithiria ni muhuthu na ndereba ndaritungagwo ni minogamu, ndiri na ngia kana kiraci no maguta na bureki. Wamekira drive ni kuonagia hana dashboard-ini tayari tariu. Murugamiriri wa kambuni ya Kenya Power augite onjoria ruhonge-ini rwa ukui mangitikira kuiyukia bathi ici. Kenya Power ina thitima ya kuigana na ciatinda wira muthenya irikiragwo mwaki wa thitima utuku. We have a total demand of more than 2,900 megawatts, and at night we only consume about 1,200 of the same, which means at night we have a huge margin for consumption. The smart bus then gives us a great opportunity to offer consumption in the night. Na thitima no tikuga ati no ye thitima ya 4,500 muthenya umwe uria twikiraga ngari cingi maguta. Uguo nie ndirona faida igicoka kwi mwene ngari. Bathi ino ni andu 25 na bathi ya 25 ni ikinyetie kindu hakuhi milioni 5 kugura duka-ini. Ona ino no turendia turamiendia milioni 5. Kenya gukoragwo na bathi 120 iria ciandikithitie na ruhonge rwa ukui bururi-ini ikihuthira lita bilioni 1 ya dithuru iria cokaga kuruta ndogo iria ni ugwati hari maria maturigiceirie na guthukia ugima wa mwiri wa muingi. Na riu bathi ino twagia nayo haha ni bathi itakoragwo ikithukia riera ona riria rathi, ni bathi itakoragwo ona ina undu ono umwe wigi kunegena na ni uyo na inegene no kiko gukorwo ikire ruhonge-ini rwa ukui. Athondeki acio makiuga miaka iguka nicio igukorwo ikihuthika na gicunji kiria kinene amu mabururi ma ruraya ni mambiriirie kuoya mwerekero ucio roto wa guthaita maria maturigiceirie. Teknolojia wa ucio munene wa itaguja Wambui. Bwina corona ni technology no irathi na mbere kuhuthia maundu thini wa bururi uriu maundu no marathi mahuthite na gutheria riera no undu umwe wa macio marathi mahuthitie maundu. Niguo urugamiriri wa kambuni ya uthondeki wa njohi ya Keroche riu ni urathaitha ngwataniro ya ugania wa magoti KRA ihe kambuni ino ihinda ria mwaka umwe na nuthu ibange nigetha irihe thiri wothe wa magoti maria itarihite. Macokini ma kambuni ino kuri ngwataniro ya KRA murugamiriri munene wa kambuni ya Keroche
David Karaja augite ni maremeire kana ni maremereirwo kuri hamagoti masiringi milioni 332 ni undu wa morito maria maumanirire na kana mututhuko wa murimu wa COVID-19. No before COVID tota kuria besha no ni do COVID effect ile cio the mundu wothe oi bani cia hingirwo kafe hingirwo kone twa inkaire kido 322 million between February to December of 2021 no ni twakionete twina mbeca ciake yare ko tukimera mbeca ici ri turenda mutu payment plan mutu ya grace period ile tukota kuria no ri tone turaka wira ni tukota gwikata guthina mbere runa na gukiria the current taxes na moto grace period which is reasonable tukota kuria. Ketucoke cigie uteti kuria kiama kia Jubilee gikinyereirie ati ni gikahanda ahuraniri akio mieke-ini yothe ya githurano otiga giturwo-ini kia president na no gigakorwo na miario na ciama iria maranyitanira nacio rungu rwa Azimio niguo kura cia Raila Odinga itikanagaukanio na age abunge akuigana. Kiama kiu oho nikirutire mukana MCA na abungera mathurirwo nakio na magicoka guthama na ningi magakiraga kuriha mbeca cia kiama. Haron Njoroge wa Maina yaratariria. Mwandiki munene mweru wa kiama kia Jubilee mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni hamwe na murugamiriri munene wa ithurano kiama-ini kiu kiria kirathana uria niwe mubunge wa Kieni Kanini Kega macerete kaunti-ini cia Laikipia na Naikuru guthii na mbere gutungania ngo cia Jubilee. Bueno ne mugetero oguo atongoria ya aria manyitanire na muikiriri giti wa bodi ya kambini cia Raila Odinga Governor Nderitu Mureithi maugite hari iturwa ithano cia uteti kuma MCA mubunge senator mubunge mutumia na ona kia governor gutiri ithenya kiama kiu gitagakorwo na muhuraniri. Murango wa kuingira thirikari-ini ya Azimio ni Jubilee. Gutiri murango ngirituma tuthie kugaya kiria thirikari ya Azimio igakorwo ikigaya. Uamuzi ni wako wewe. Uchague wale ambao wanataka tusiwe na pesa ya maendeleo ama uchague wale wanataka tuwe na pesa ya nini? Ya maendeleo. Sisi hatutatoka pande ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hatuwezi we suffered for 24 years. There is no way we are going to suffer for another 24 years. Hakuna. Sisi tuko nyuma ya baba kwa sababu tunajua baba will be able to handle the issues for us. Atongoria acio makiuga kiama kiu kiri na hinya o ta tene riri maugite ati aria mathurirwo nakio na magicoka gugitirika no makarihira mbeca cia kiama kuringana na watho. Ndugitwarwo Nakuru County Assembly ni Jubilee na watho ugite muthenya uria kauma Jubilee giti gia County Assembly no nginyorekie ucoke oroke kuo na ni urarehire unda wambiririe guthie guikarira giti kiari kia mundu wa Jubilee no riho muchara no riho sitting allowance amukira ukimenyaga ni mugachokia na family. Tutaenda kwa uchaguzi na tuende uchaguzi tutashinda. Nyinyi ambao mnataka viti ni lazima msikizane, tuungane, tuone kwamba hivi tutashinda. Kama wage shinda muikare nao. Na kuo kaunti-ini ya Kiambu atongoria a Jubilee marenda githurano kia wamurani gigakorwo na uma na waragania makiuga ino noyo njira ya gutigirira andu matina haraganio ni wamurani wa ciama. Na twina ma Jubilee Mount Kenya mare ko me andu methurira mundu uria marenda kiama kia Jubilee ni kio gigakorwo na iteithia nyingi muno mwena wa Mount Kenya. Tulikanire ithuothe hamwe ati mundu uria kuhotwo thini wa kiama kia Jubilee ni kunyitithira uria kamuhota. Twende nyu muguthura andu aria mukwenda. Jubilee ndio ina preferred candidate, Jubilee ndio inabatara gwika rigging, Jubilee inabatara tiriri. Inywe muno mukwenda ku nominate anegerwo musharisha wa Jubilee nigetha twarithie na mbere. Coalition ya Azimio ne mogo support. Adini Hainoro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Muradime asa Thirikari kuhitukira ruhonge rwa umenyereri wa nyamu cia githaka ni hingurite runyanjara rwa mwanya guku gitaro kia Afrika rwa
rwa guciarithania thia muthemba wa mountain bongo iria iri ugwati-ini wa kuhuka guku bururi-ini. Igongona ria kuruguria runyanjara ruru ruria niruo rwa mbere guku Afrika na kurekereria thia ici iria ibatie guciarithanio. Minista wa ugendi Najib Balala augite riri ni itacokia ria bata hari gucokia uingi wa nyamu ici iria ikoretwo itigarite ta igana rimwe uguo guothe bururi-ini. Mutito-ini wa kirima kia Mount Kenya ni kuo runyanjara ruru rwa mawingu ruria rucaguritwo gutwarithirio mihango ya guciarithania thia muthemba wa mountain bongo iria iri ugwati-ini wa kuhuka guku bururi-ini. There are only 100 of them. They are not endangered across the world, but they are in the red list of IUCN. Thirikari yaruguririe mubango wa gucokereria nyamu ici mwaka-ini wa 2019 thutha wa muigana wacio guthie thi kumana na ugwimi, mirimo oro hamwe na mathina ma ugaruruku wa riera. In 1950s, there were many bongos, mountain bongos in this region. They were hunted down. And most of them were also in the 60s were exported to the US. In 2004, again, 18 bongos were repatriated to Kenya. From 18, now we have 67 of them. Keberi runyanjara ruru rwa eka magana mugwanja ma mirongo mugwanja na ithathatu gugwikirwo thia ithano iria igukorwo ikirorwo na ubaciriri munene niguo ihote guciarana na kuma hari cio ruhonge rwa KWS rucinyagie mitito-ini iria ni ihumo cia mai guku bururi-ini ta Mau na Aberdares. Because bongo only survived in the water towers. So whenever you finish the water towers, you know what the water is, alive. Then you are finished. Two we have released today here. They're going to 100 acres of land as a paddock. They're going to be monitored. They're going to be given supplements until they get used to the environment. Tafarira ino irakinyanirio unyitaniri-ini wa ruhonge rwa nyamu cia githaka KWS, ruhonge rwa mitito KFS na gikundi gitari gia githirikari kia umenyereri wa nyamu cia githaka kia Mount Kenya na mwihoko wa tiko gikinya mwaka wa 2050 muigana wa thia ici muthemba wa mountain bongo ni ugakorwo ukinyite 750. Mountain bongo niyo ya gatatu hari thia iria nene muno na yonekaga guku Kenya tu na nikio ari bata gwikirira uciarithania wayo itanatuika ya kuhuka kaimana. Gerifotera Inoro TV retoria kwani Wagui wa Mwangi. Gatho nyingi muno wa Boi na andu atatu ni manyititwo makigeria kuiya kigeranio gia KCPE kugerera thimu cia muhuko. Minista wa Githomo George Magoha oigite ati andu acio maranyitikirire magituma mbica cia kigeranio na thimu kaunti-ini ithatu tore Wanjiku wa Kimani aratariria. Kigeranio gia KCPE gikirikirira wa gatatu gaka andu atatu ni manyititwo kaunti-ini cia Marsabit, Turukana na Trans Nzoia makigeria gukungia wara. Akiaria icera-ini ria cukuru itiganite itura-ini ria Kibira kaunti-ini ya Nairobi, Minista wa Githomo George Magoha oigite kwirwo acio marari arugamiriri a igeranio. The Brother Academy is in Marsabit, in Sololo sub-county in Marsabit, and the center manager there called Mr. Nyaroso took an image of the paper and dispatched it to others, and he has now been arrested and it's in police custody, and we are not going to have mercy with him because he had a choice to do that. Yesterday in Turkana at Kadugili Primary School, Alex Wanyama, TSC 865034, was also found with a cell phone with prepared answer sheets, and he is also in custody as we speak. And then we have Naisambu Primary School in Kiminini, where there was an incident which we are still investigating. Oho Magoha ugite mihango ya kumaka igeranio cia KCPE ni yambiriirie. We started marking 2 days ago, actually on the first day, and this is going to continue. And going by the progress, we shall spend similar time like we did last year. Arutwo milioni 1,200,000 nio marekire kigeranio gia KCPE kia mwaka wa 2021. Gerifotera Inoro TV jetagwo Wanjiku wa Kimani.
muthuri wakwa ari handu wira-ini no rĩrĩa aiguire atĩ hau irio iraheanwo tũhũ anga nĩ ngari akomborire gũthiĩ ho nĩgetha akarĩe. Mũthuri ũcio wakuanga nĩekũnderute na tũmĩtuanga tũtarĩ twega. Mwalimu Stanu acokete na ibindi mwaki atene akaga mũno nĩguo katene ũmũthĩ tondũ kuga ndara kũrĩa nyuma ciuria nĩ ũgũcokia ũmũthĩ twĩ thukuru wikenere nginya ume mbaru na ibindi njerũ cua cia Mwalimu Stanu thĩinĩ wa View Sasa. Imara Land Investments Limited riu nitukureheire Hazina Gardens Romuruti iria hutĩtie Romuruti Sipili Highway iri ndagĩka 5 kuma Romuruti town wĩna ngari kũrigania na Nduruma Primary na Secondary School. 50/100 nĩ ngirigana rĩa 45 kũrĩ cash buyers na installment nĩ ngirigana rĩa 40 ũrĩhe deposit ya 30 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ tarĩki 19 mweri wa gatatũ. Thimũ nĩ 0717 444 333. Imara Land Investment Limited, your title deed, our commitment. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Aria niĩ rĩu no nginya nguonie atĩ Brachiwe ti mũhĩti ona hanini. We nĩkĩ ũreka gũkũ? Ena kũbrita twathiĩ gwĩka atĩa? Twathiĩ kũrĩ gĩkarati nĩ ndĩrenda kũmwarĩria. Ũkũmwarĩria ndio mwĩre atĩa? Tũtige kũreka tũragũthiĩ. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. West Hill Shelters Limited rĩu nĩ tũmũreheire buroti mwena wa Juja Farm Art Center na ofa ya 450 handũ ha 500. Buroti ici no kilomita nini kuma Thika Super Highway na ciĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima ũndũ ũmwe na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Buroti ciĩna ready title deed na no ũrĩhe kahora kahora. Thimũ nĩ 0727 200 100 kana tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor office L20. Niko papi. My wonderful Kabagara enthusiast introducing surprise! Wow! Haya, Kabagara ngano. The latest from Team Kabagara, Rap Premium All Purpose Flour. Nichangamkieni. Nakukaa poa aki. Chapo is so sweet, man. Abanibo. Abanibo uncle. Aya, na tunapoka ni watu. Auntie amekutaka dipon. Abanibo tuli. Abanibo. Na rĩu ona cabaci nĩ tũrarĩa kuma Team Kabagara, Raha Premium Baking Flour. Ava nĩvo tũrĩ. Dakika 10 kuma Kangudo Road. Airwave Properties Limited ni marakujitoga ni Jos Kamala. Buroti ni shia 50/100. Hakuena Greater Eastern Bypass. Faces ni diganu kuligana na haria buroti iri. Wegwatire buroti na thogora wa 400,000, 450,000 na 500,000. Kwenda mai, borehole, security, nafara, neja kewega. Ado de market na magaikara kuo. Newe wetereinuo oya mweke oyo onawe ugenda gwaku oka Unicity Mall Thika Road first floor kana hore thimo eyo screen yaku. Airwave Properties Limited Mogoda ne title Wairago wa mae ndi aragwita
kwĩrutĩra mũcemanio wa kĩrugũrio gĩa gwetha gavana wa kaunti ya Murang'a kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno. As I leave the sector to seek elective posts as governor for Murang'a, I will now use my skills and experience spanning over 3 decades. Akũmenyithie kĩoneki gĩake gĩa kũra mathĩna Murang'a. I have a wealth of experience how national government works and operates. Nĩ Jumamothi tarĩki 13 mwaka ũyũ. I will be more than grateful to serve in the next possible dispensation. Mũcemanio ũyũ ũkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni ceceni ya Inooro TV. Hwaĩ-inĩ ũyũ twĩna mwandĩkithia wa ciama cia gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ann Davis. Karibu sana. Geithia eroreri hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngwenda kũgeithia eroreri othe a Inooro TV arĩa angĩ othe mangĩkorwo magĩthikĩrĩria ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ handũ ya ruma ndĩmere karibuni sana. Asante. Na twacokia ngatho nĩ njũĩ kahinda gaka wĩna maũndũ maritũ mũno na mĩbango mĩingĩ mũno na wĩra mũnene wĩ mbere yaku na koguo tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ moya kanya gaka kwaranĩria na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno no kĩambĩrĩria kĩa ũhoro ũyũ wothe nĩ atĩ twĩha na ciama bũrũri-inĩ ũyũ. Twĩ harĩa ciama ibatiĩ gũkorwo ikĩharĩria nĩ tondũ wa nomination cia ciama nĩgetha nomination icio cigerie ciharĩrĩrie ciama gũtwara kũgĩa na candidates kana ahundanĩria itĩ arĩa megũtwarwo gwa commission ya ithurano. Ũguo twĩ hau harĩa hagĩrĩire mũno ha ciama gũkorwo ikĩharĩria. Bũrũri ũyũ ndagĩka ĩno twĩna ciama 85 iria ciandĩkithĩtio na ciama iria tũratua nĩ igũgĩkorwo igĩthiĩ ithurano-inĩ na nĩ kũrĩ iria ciagĩtwarire nomination ciao hĩndĩ ĩrĩa deadline ya IEBC ĩtanahingwo tondũ nomination rules cia ciama ciatwaragwo mweri 18 October mwaka ũcio ũrathirire. Ũguo ciama iria ciatwarĩte na igĩkĩrĩo na ikĩheo approval nĩ IEBC ciama icio nĩcio igũkĩgwatanĩra thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte. Ũguo twĩ harĩa ciama cirageria kũrora ũhoro wa members na aspirants kana andũ arĩa marahũranĩra itĩ makĩhũthĩra ciama tofauti nĩ hĩndĩ mareyandĩkithia thĩinĩ wa ciama nĩgetha gũgĩkinya mweri 26 mweri ũyũ register ya ciama ĩkorwo ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo mũndũ wothe gũkorwo akĩenda kũrũĩra gĩtĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa arenda gũkorwo. Ũguo mũndũ wothe ũrenda kũrũĩra gĩtĩ kana mũndũ ũrenda gũgakorwo thĩinĩ wa ithurano cia wamũrani kana agakorwo supporter wa mũndũ ũrenda gũsupportwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa wamũrani. Mũndũ ũcio abatiĩ gũkorwo register-inĩ ya kĩama gũgĩkinya mweri 26. Ũcio nĩ mũthenya ũrĩa wa mũico. Ũguo no nĩ nyonete ciama nĩ igeretie mũno kwĩharĩria na nĩ irathiĩ ikĩrukutaga members igakĩmĩkĩra thĩinĩ wa register yao na ahũranĩri nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona ona magathĩti-inĩ makĩgeria kwĩra members ao nomination fees na magakiuga thikũ iria marenda kũhinga maũndũ marĩa ma kwĩyandĩkithia ta mũndũ ũrenda kũrũĩrĩra na kĩama kĩrĩa arenda kũrũĩrĩra nakĩo. Ũguo nĩ hau tũkĩrĩ ha meharĩria ma ciama na mũno mũno ũhoro wa register ya members arĩa me kĩama-inĩ na arĩa marahũranĩra itĩ mahũthĩrĩte tigiti wa ciama acio nĩo rĩu mageretie mũno kwĩyandĩkithia na nĩ tũkoretwo ithuĩ tũkĩaranĩria na ciama mũno na tũkĩmathomithia especially secretariat cia ciama. Twambĩtie na secretary general, tũgathiĩ ma chairman, tũgathiĩ elections boards, tũgathiĩ IDRM marĩa tugaga kamĩtĩ iria ciendiraga na maũndũ marĩa andũ mangĩkorwo magĩtofautiana no ũngĩ maikaria thĩ nĩgetha maiguane thĩinĩ wa kĩama. Nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na ikundi icio ciothe thĩinĩ wa ciama na tukageria kũmathomithia nĩ atĩa watho mwerũ ũroiga, nĩ atĩa timelines kana mahinda kwa mahinda nĩ marĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra nĩgetha matikahĩtũkwo nĩ mahinda marĩa maigĩtwo nĩ watho.
tariu ni ndakwira horo wa ihinda riu ria kuga register ya ciama no nginya ukorwo register ini ya kiama gwikinya mweri 26 ni horo tukoretwo tukiaragia nigetha nacio ciama igerie kwihariria tondu horo wothe umanite na watho ndwendaga itheru tondu mundu no akinya handu ungikorwo tari hau ni ugutigwo nja na kana watigwo nja mundu no oke ningi angĩkorwo kĩama gĩtiekire maũndũ marĩa mabatie gwĩkwo mundu no agĩtware kĩama igoti-inĩ na wone nomination cia andũ ningĩ gĩkanjwo ũguo nĩ wega nĩ tũkoretwo tũkĩririkania ciama ũhoro wa kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wĩigĩtwo nigetha gũtikanagie mũndũ gũ-challenge maũndũ marĩa mothe megwĩka mathũkĩrio na nĩ njũĩ nĩ merutanĩirie mũno na nĩ makoretwo makĩruta wĩra munene na mwega reke tuke haha he register uga by mweri 26 mweri uyu no ngiragia andu makorwo me register ini twaririe uhoro wa andu eri wa mbere mundu uria urenda kurugama na kiama o giothe na wa keri uria ugakorwo ni urathi gwikia kura kana nominate uria akenda atwike aroire giti giki ni tukoretwo na declarations ya mikira-ini ya bara na NDC cironekana guku o muthenya kugikia kwina NDC na yothe amwe maumire kiama giki makingira giki kingi na makianjia kwendia kiama giki no matire moka na iratathi kuga ni twauma kiama kiria gutwe kiama giki haha na hwatia uyu turaigua roadside declarations ati o mikira-ini ya bara makiwa ithe tutitoye kuria twi guku no we with registrar ndore wagia na marwa maku gati arutia kiama giki ni kiama giki hana hwatia mundu kuringana na watho na nitauga hau ha mweri 26 ni undu mwe kuga na ni undu ngigwika no uge wi bara-ini uge ati wi wa kiama giki no kuringana na registrar ni riria woka warehe marua maku wauga ni ndauma kiama giki na marua mandikagirwo kiama kiria uroima ugarehe copy kwi registrar na ithuĩ especially ungikorwo wi mundu uthuritwo ni muingi kana wi official wa kiama na no andu aya angi a kawaida mumemba wa kawaida ucio ena rutha rwa nitukite na mitambo hena njira ta ithatu iria mundu angitumira nigetha ahote kwiruta gwĩ kiama kiria atarenda na ingire kiria arenda wa mbere tuna mutambo wa e-citizen twirega kũlaunch mwaka ũcio ũrathirire mweri wa 11 na thĩinĩ wa mutambo ũcio wa e-citizen mundu angĩthiĩ nĩ kuona membership yake amenye we nĩ wa kiama kĩrĩkũ na no ahote ku design aume thĩinĩ wa kiama kiria atarenda gukorwo na thĩinĩ wa mutambo ũcio no ahote kwĩyandĩkithia he kiama kiria arenda kwĩyandĩkithia uguo mundu angĩthiĩ cyber kana akorwo ena thimũ yake ya touch no ahote gũthiĩ mutambo-inĩ ũcio na agerie kwĩyandĩkithia nigetha athi kiama kiria arenda gukorwo undu ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mundu no acoke athie kwi code twirega kuruta ta wiki ĩmwe thiru *509# na erora *509# nĩekuona we nĩ wa kĩama kĩrĩkũ na eona o mutambo-inĩ ũcio wa *509# mundu no ahote ku design kuma gwĩ kĩama kĩrĩa ũtarenda gukorwo no thĩinĩ wa USSD code ndũngĩhota kwĩyandĩka tondu duration ya USSD code ikoragwo ita ndagĩka ĩmwe rĩu registration ũrĩa mundu yandĩkithagia rĩu wĩyandĩkithia ũcio ndũngĩkorwo warĩkia uguo kwĩyandĩkithia hena maũndũ ta matatu ma kwĩyandĩkithia no ũcoke e-citizen ũthiĩ wĩyandĩkithie no ũthiĩ gwĩ kĩama nĩgetha kĩama kĩu kĩrĩa ũrenda gũkorwo gĩkwandĩke na no ũcoke ũthiĩ gwĩ mutambo-inĩ witũ wa website wone link itũ ya membership no ũgĩthiĩ wĩyandĩkithie nĩgetha wĩyandĩkithie gwĩ kĩama kĩrĩa ũrenda weyandĩkithia wekĩra application yaku ĩthiaga gwĩ kĩama o mutambo ũrĩa wothe ũngĩhũthĩra tondu kĩama nĩkĩo gĩkoragwo kĩna rutha wa kwandĩkithia members ithuĩ no platform tũmaheaga cia kũgeria gwĩka ũguo na kũmahũthĩria ciama nacio ciĩna mĩtambo yao ithondekete ya kũgeria kwandĩkithia andũ na kũu matũra-inĩ angĩkinya mena website marandĩkithia andũ na kũu matũra-inĩ no mundu angĩyandĩkithia na mĩtambo yothe turauga kana nĩ wa kĩama kana nĩ wa e-citizen kana nĩ ũrĩa wa website itũ
maundu macio mothe marateithĩrĩria mundu aheane application gwĩ kĩama na kĩo kĩama kĩmwĩtĩkĩre nigetha acoke ekirwo database inĩ ya mutambo witagwo integrated political parties management system. Ni mutambo ũrĩa ũgeragia kũiga register ya members na ni mutambo wa ICT ũgeragia wa kũiga register ya members. Rĩu gũkĩrĩ andũ mangĩkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikĩrĩ na thimũ na tutikuhota guthi kwĩ citizen, bado nĩ kũrĩ fomu mũndũ aihũragia ukaihũria details ciaku ciothe ugatwarĩra kĩama ukĩra kĩama nini ndarĩkia kwĩyandĩkithia na fomu ĩno nĩyo ndarehe na namba ciakwa cia kĩbandĩ nĩ ici nyandĩkithiai. Mũndũ ona no agĩtware magũrũ ofici-inĩ ya kĩama akiuge nĩ ndenda kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa kĩama na nĩ njũĩ ciama ciĩna kũu matũũra-inĩ ikĩra andũ ũhoro wa kwĩyandĩkithia gũtuĩka members a ciama kuma kũrĩa marauma kĩama gĩkĩ magathiĩ kĩama gĩkĩ kĩngĩ. Ũguo kwĩna activity nyingĩ mũno irathiĩ na mbere thĩinĩ wa ciama thĩinĩ wa wĩyandĩkithia aya makiuma haha magĩcokaga kũrĩa kũngĩ. No andũ arĩa athure nĩ mũingĩ kana mũndũ wothe nominated, njĩra yake ya kwĩruta thĩinĩ wa kĩama no nginya andĩke na moko nigetha atwarĩre kopi yake gwĩ kĩama na hiyo kopi yake na ihurwo muhuri. Kopi ĩrĩa tũkuona ithuĩ tũbatiĩ kuona kopi ihurĩtwo muhuri. Rĩu warĩkia gwĩka ũguo ithuĩ tũmũrute na watho ũcio no ugĩte mũndũ ũcio nĩ abatiĩ kũmenyithia either speaker wake okorwo nĩ speaker wa county kana speaker wa bunge. Harĩa ithuĩ tũrenda gũtindanĩra na ho thaa ici nĩ atĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ wa kũruta mũndũ kĩama-inĩ no nginya amenyithie kĩama atĩ kĩama nĩ kĩamenya atĩ nĩ arenda kuma thĩinĩ wa kĩama nigetha kĩama kĩmũhũrĩre muhuri atige kopi kũu na atũrehere kopi ĩyo ĩngĩ. Ũcio nĩ mũndũ wothe mũthure kana nominated kana mũndũ wothe nĩ party official nĩ athurĩtwo nĩ kĩama arũgamĩrĩre ũndũ fulani thĩinĩ wa kĩama. Rĩu ĩyo nĩyo njĩra ya mũndũ kuma kĩama no mũndũ ũyũ ũngĩ no akiume na njĩra icio ingĩ ciothe na angĩkorwo ndekũhota bado fomu no akĩihũrie na agĩtwarĩre kĩama okorwo arenda kuma kĩama ĩyo na mũndũ wa kawaida angĩkorwo ndangĩhota gũkinyĩra mĩtambo ĩyo yothe no atware fomu gwĩ kĩama na akĩhote kũrutwo kuma he kĩama nĩ kĩama na ithuĩ atũrehere fomu ĩyo tũkĩmũrute thĩinĩ wa register ya kĩama. Tereka tũikare haha he ũyũ mũthure kana ũyũ nominated wĩigĩrĩrĩki credibility ya mũndũ ũyũ nĩ mũrarora kũringana na chapter 6 ya katiba atĩ mũndũ ũyũ agĩgoka ona agatuĩka nĩoka rĩu kĩama kĩrĩa kĩngĩ na agĩkaingĩra kĩama kĩu no nginyagia akorwo arũmĩrĩire mĩtaratara ĩno atĩ nĩ mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki ũtarĩ mũndũ wa ungumania ũtarĩ mũndũ wa ũici ũtarĩ mũndũ wĩna macira ũtarĩ na mũndũ wĩna maũndũ marĩa mangĩ agĩgoka gũtuĩka nĩ register na rĩu nĩ mũgũkorwo mũgĩtĩkĩra ũyũ no wa kĩama gĩkĩ na no athiĩ nominations. Is it in line na maũndũ ma chapter 6? Wa mbere rĩ ũhoro wa kwandĩkithia member andũ arĩa mabatiĩ kũũria ciũria icio nĩ kĩama tondũ members acio nĩ a kĩama. Andũ arĩa angĩ makahota kũũria kĩũria kĩu makorio nĩ IBC nigetha makirio magĩtuĩka rĩu candidate ya ithurano. No thaa ici rĩ nĩ ũmemba wa gũtuĩka memba tondũ mũndũ nĩ Mũkenya. Mbere nĩ kwamba kũingĩra kĩama tondũ we nĩ Mũkenya. Rĩu thaa ici mũndũ gũtirĩ mũndũ ũratuĩka candidate. Ũguo maũndũ macio rĩ no kĩama kĩhotire kũũria kũringana na watho wa na constitution ya kĩama kĩao atĩ memba rĩ abatiĩ gũkorwo ahana ABCD. Rĩu kĩama kĩna rũtha rwa kũũria kũringana na ũrĩa gĩkĩrĩte watho wakĩo na constitution yao. No thaa ici rĩ ciũria iria tũrorania nĩ kama mũndũ nĩ memba wa kĩama kana ti memba. Kuma hau rĩ gũthio nomination ya umwe rĩ andũ maratathi magĩtwarwo kwĩ electoral commission rĩ chapter 6 no nginya ĩgakĩrorwo nigetha mũndũ agĩkirio nigetha onekane kana nĩ akĩrũmĩrĩire ikĩro icio tondũ rĩu nĩ hĩndĩ agatũkorwo agĩtuĩka candidate na candidate rĩu wa kũrora ballot-inĩ. No thaa ici rĩ tũraria ũhoro wa aspirant tukaria ũhoro wa members acio nĩ andũ a kawaida. Koguo haha nginya ũndũ wĩgiĩ aspirant ũhoro wa 2/3 gender rule hatirĩ handũ kũingĩrĩra rĩu kwa kahinda gaka. Thaa ici rĩ ũhoro wa 2/3 gender rule ta wabici ya ciama ithuĩ tũroraga governing body. Governing body nĩ kuga kamĩtĩ ya kĩama ĩrĩa ĩroraga maũndũ ma kĩama rĩ ĩyo no nginya ĩkorwo ĩrũmĩrĩire watho wa 2/3 atĩ okorwo nĩ gĩcunjĩ
gĩa ithatũ harĩ igana makorwo aitha nĩ atumia kana nĩ arume. Rĩu hau nĩho tũroraga thĩinĩ wa kamĩtĩ cia ciama iria ithondeketwo nĩgetha cigĩe na wathani wa ciama. No gwakinya nĩ members no nginya tũrore register yothe. Rĩu tũroraga register yothe, tũkarora register ya tondũ ndũngĩandĩkithia kĩama kĩna arume atheri, no nginya ĩkorwo ũkĩmĩtĩte. Rĩu register yothe ĩkorwo tarĩ kwandĩkithia kĩama njenga, mũndũ akĩandĩkithia kĩama akoragwo akĩbatarania gũkorwo na member 1,000 thĩinĩ wa constituency, thĩinĩ wa county 24, ũguo nĩ 24,000. Rĩu thĩinĩ wa 24,000 rĩu hau nĩho tũngĩrora tuone nĩ arume igana kana hena nĩ ũkinyĩtie ikĩro cia arume thĩinĩ wa makĩrĩte 30% na atumia nao makorwo nĩ makĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Rĩu hau no ũrore he register yothe, no member makĩingĩra rĩu ndũngĩũka ũkiugaga we mũndũme nawe mũtumia. Rĩu no nginya andũ mambe meyandĩkithie rĩu ũkĩrora register yothe, na no register ĩyo kũrora wone kana hena andũ ethĩ na harĩ andũ mena mawathe na andũ aya kana maumĩte rũrĩrĩ rũmwe. No nginya andũ makorwo kũringana na watho wa constitution, no nginya kĩama gĩkĩandĩkithio gĩkorwo kĩonania nĩ kĩama kĩna andũ a mĩhĩrĩga yothe na andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ. Ũguo gũtingĩgĩa kĩama kĩa rũrĩrĩ rũmwe, rĩu watho ndwĩtĩkĩrĩtio ũguo. Gũtingĩgĩa kĩama gĩa atumia atheri, gũtingĩgĩa kĩama kĩa andũ ethĩ atheri, atĩ gũtuĩke kĩama gĩkĩ nĩ kĩa yuthi. Gũtirĩ kĩama kĩngĩkorwo kĩa yuthi, gĩtingĩkorwo kĩama kĩa andũ a mawathe marĩ atheri. Ũguo kĩama gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩonania ũrĩa population ihana, naguo kũu thĩinĩ nĩ tũkwĩona, andũ nĩ mekwĩona thĩinĩ wa kĩama kĩu. Andũ mwena ũyũ meyone kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ tũreyona thĩinĩ wa members. Ũguo nĩkĩo katiba yugĩte no nginya wandĩkithie andũ makĩrĩte makĩria ya kaunti nuthu cia bũrũri ũyũ, na kaunti nuthu cia bũrũri ũyũ nĩ 23 and a half, ũguo nĩkĩo tugaga nĩ 24. Tũingĩre harĩ political parties bill kana law watho ũyũ mwerũ ũraingĩrire wa ciama. Aingĩ nĩ watho andũ aingĩ matahotete gũkorwo makĩũthoma mũno kana gũkũrikĩra mũno makĩria ciama ici nyinyi ici iria yũkĩrĩria. Nĩ pointers irĩkũ ũngĩenda mũndũ wothe agĩgoka gũtuĩka atĩ nĩ moka kũrĩ we makorwo mathiĩrĩire ipenge makoga haha na haha, no nginyagia ũkorwo ũrorete ũgĩgoka gũtuĩka atĩ nĩ ithuĩ twĩta andĩkithia a ciama mani maũndũ marĩa tũngĩenda ũkorwo ũhĩtũkĩire. Rĩu mũndũ akĩandĩkithia kana mũndũ wĩna kĩama already? Tarĩu mũndũ wĩna kĩama na mũndũ ũcoka ende kwandĩkithia, tondũ kahinda gaka keho ga coalitions, na nĩnjũ nĩ tũkwarĩria ũhoro wa coalitions ici. Andũ aingĩ mũno nĩ marenda kwandĩkithia nginya ciama ciao. Koguo mũndũ wĩna kĩama already na hihi mũndũ gũcoka ende gũkorwo akĩandĩkithia kĩama gĩake. Wa mbere ũhoro wa kwandĩkithia kĩama rĩ, nĩ process ndaihu. Process ya kwandĩkithia kĩama mũndũ ũgeretie akahiũha biũ aninaga mĩeri kuma 9 kinya mwaka ũmwe. Ũguo mũndũ akĩenda kwandĩkithia kĩama thaa ici nĩko kahinda karĩa kanini mũno mũndũ angĩoya. Na icio nĩ timelines iria ciĩ watho-inĩ. Rĩu mũndũ ũngĩenda kwandĩkithia kĩama thaa ici ũcio anga nĩ mũcerere. No rĩu rĩ ti kuga ciama itirandĩkithio, rĩu kũrĩ andũ marathiĩ na mbere gũkĩandĩkithia ciama makĩrora mbere, na tondũ gũtirĩ handũ watho ugĩte atĩ rĩu ciama itikandĩkithio atĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya ithurano. No rĩu icio ti ciama iria igũka kũingĩra coalition kana iria igũcoka ituĩke atĩ nĩ irathiĩ ithurano, icio no ikorwo ingĩrĩre. No mũndũ andũ arĩa mena ciama ũmũthĩ, watho ũrĩa mwerũ nĩ tũgeretie kwaria nao mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria na officials a ciama ũrĩa watho ũcio mwerũ ũroiga. Wa mbere ingiuga maũndũ marĩa meja thĩinĩ wa watho ũcio nĩ ũhoro wa coalition party. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa nomination cia ciama, na njuge watho ũcio ũrageria kũrehe waragania na tika ngwĩta openness. Nĩ waragania wa kuonania twĩ haha metha kũigĩra maũndũ metha-inĩ, nĩ ta kũigĩra maũndũ metha-inĩ. No jukumu ya gwĩka nomination
bado nĩ ya ciama no cio ibatiĩ ciĩbange nĩgetha meke nomination ciao ũguo watho ũcio ndũroka ũkoiga he mũndũ ũngĩ mwerũ ti registrar ti IBC ti mũndũ ũngĩ ũrauma na hau okekithie nomination cia ciama bado no ciama cibatiĩ ciĩbange ciĩke nomination ciao maũndũ macio ma nomination rĩ mamwe nĩ ta kuga atĩrĩrĩ watho ũcio ũkĩenda kũigĩrĩra maũndũ metha-inĩ atĩ kĩama gĩkĩenda gwĩkithia nomination kĩre members yao na kĩre registrar makahũthĩra method ĩrĩkũ watho ũcio nĩ ũraheana method igĩrĩ nene njĩra igĩrĩ nene cia gwĩkithia nomination ũkauga atĩrĩrĩ wa mbere andũ no mokĩre merane ithuĩ tũgũikia kura tũgũthiĩ tũkorwo twĩna polling station tũthiĩ tuge Njenga na Wambui me haha nĩ marenda kũhũranĩra na tigiti witũ rekei tũthiĩ irebe-inĩ tũmathure ũrĩa ũkũhotana kũringana na ũrĩa twamathura then ũcio nĩwe tũkũhe tigiti wa kĩama gitũ ĩyo njĩra ya gũthurana na gũikia kura nĩ njĩra ĩmwe ĩyo nĩyo tũreta direct nĩyo ĩretwo nĩ watho ũcio direct tondũ nĩ mũndũ wathurwo nĩ andũ maumĩte mĩciĩ magoka makauga nĩ ng'ania tuoka nĩ Njenga tuoka gũikĩria kura ĩgacoka ĩkaheana njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩretwo indirect rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩno ti ya gũikia kura nĩ kuga njĩra ĩyo ti ya gũikĩrio kura no nĩ njĩra kĩama gĩbatiĩ gũka nacio cia kũhota gũcagũra tondũ bata wa kĩama nĩ gũcagũra andũ arĩa makanyita tigiti wao nĩgetha mathiĩ kinya irebe-inĩ ũguo rĩ kĩama nĩ gĩtĩkĩrĩtio nĩ watho ũcio gĩũke na njĩra ingĩ to nginya mahũthĩre njĩra ĩrĩa ya irebe moke na njĩra ingĩ cia kũgeria gũcagũra members ao arĩa makoya tigiti wa kĩama kĩao na njĩra icio nĩ ta rĩrĩ andũ no mecirie rĩu rĩ handũ handinde ngĩthiĩ gũikia irebe-inĩ kura rĩ no tũke tũikare mũcemanio wa delegates tuiguithanie constituency ĩno rĩ nĩ Wambui ũkũrũgama na ĩno ĩngĩ rĩ nĩ Njeri ũkũrũgama na ĩno ĩngĩ rĩ nĩ Njenga ũkũrũgama rĩu kĩama delegate maiguithanĩria rĩ na mathure list na mauge aya nĩo tũgua mekũrũgama constituency ĩno na aya angĩ nĩo tũgua mekũrũgama wondi ĩno aya nĩo mekũrũgama kaunti ĩno rĩu ciothe ĩyo nĩ njĩra ĩmwe delegate ĩyo ĩngĩ no wĩcirie handũ hatuĩke maũndũ macio mothe rĩ katũtangĩkithia andũ interview twĩte andũ acio othe marenda kũrũgama constituency ĩno tũmere atĩrĩ ũkai kwĩna interview mũthenya mũna na kĩama nĩ gatũma kamĩtĩ ya gwĩkithia interview na andũ arĩa makahotana interview-inĩ icio na twĩna marking scheme ya kuonania nĩkĩ tũkarora ũrĩa ũkahotana tũkiuge ũcio nĩwe tũkanengera tigiti wa kĩama gitũ andũ no macoke mecirie handũ ha delegate handũ ha interview rĩ no twĩke polls tumenya no wĩna ngumo kũrĩ ũrĩa ũngĩ coke tũikare no ũtongoretie kũrĩ ũrĩa ũngĩ coke tũikare thĩ twĩrane rĩu rĩ tondũ woguo tweka rĩ ngwĩciria ng'ania nĩwe mwega wa kũnyita tigiti wa kĩama gitũ na magĩka ũguo rĩu magĩthurane makiuge nĩ ng'ania no mũcoke mwĩcirie kũringana na ũrĩa Njenga arutĩte wĩra arutĩire kĩama gĩkĩ wĩra rĩ na nĩ tũĩ wĩra wake na ũrĩa tũrĩte anyitĩrĩire rĩ reke tũmũhe tigiti wa kĩama kĩu tondũ nĩ tuona nĩ mwagĩrĩru kamĩtĩ ikare thĩ thuthurie ĩone Njenga nĩ mwagĩrĩru wa kũneo tigiti wa kũneo tigiti witũ ũguo rĩ kwĩna njĩra nyingĩ na nĩho watho ũrokire rĩa mbere kuga gũtofauta ũguo na kuga kwĩna direct na indirect andũ no meke interview no meke maũndũ macio no rĩu ũngĩka maũndũ macio mothe wĩta kĩama no nginya members yaku mamenye na watho ũrauga atĩrĩrĩ wĩkĩre maũndũ macio mothe thĩinĩ wa website nĩgetha kũmenyekane nĩgetha rĩrĩ ndigaikare njũĩ njetereire tũgathiĩ irebe-inĩ na kumbe we wĩ kĩama wathondekire ũrekithia interview rĩu nona na rĩngĩ niĩ ndĩ harĩa ngĩka kambĩni ngĩraga andũ mũgoka kura mũnjĩkĩrie kura na we wĩ ofici wa kĩama rĩ nĩ ũtuire itua wauga ithuĩ tũgekithia interview rĩu nĩkĩo watho ũrauga atĩrĩ tondũ wa kũigĩra maũndũ metha-inĩ na waragania rĩ thikũ 10 nomination cia kĩama itanakinya rĩ wĩkĩre maũndũ macio website-inĩ kana thikũ 7 wĩkĩre maũndũ macio website-inĩ yaku uge nĩ njĩra ĩrĩkũ ũkahũthĩra ũcoke ũtwĩre uge nomination icio igakorwo ku
tondu ure twenga umuthe njukirire njui nomination igakorwo guku Inoro ngiukira ningi ndicikore Citizen riu no nari mundu ni akurira hau gatagani-ini riu no nginya ugitangathe uge ni muthenya muna na igakorwo ku na ni magakorwo magikithia na maundu ta macio undu uria ungi wa bata ni ati members ya kiama kiu ri nio mabatie moke mathure mundu uria marenda akorwo akimurungamirira uguo members akiama akiama kiu nio mabatie moke mathure mundu uria marenda akamarungamirira thiini wa tigiti wa kiama nigetha gukorwo na closed party primary irahuthira members ya kiama kiu nigetha mathurane ario nigetha matwire ni ng'ania marenda agatirungamirira thiini wa kuoya tigiti witu uguo gukina maundu maingi watho ucio ugite na undu uria ungi wa bata thiini wa watho ucio ni urauga riu ri kuma riu ri registrar akiregister kiama ri oragie kiama kiuria kiama giki tura register ri ideology yanyu ni iriku ndio ideology na gikundi kuga ni mesiria manyu na matanya manyu uria murenda gwikana kiama giki ri ni mariku nigetha hene statement of ideology nigetha tuone kana ideology yo nirikanite na katiba na kana ideology yo ni urami understand nigetha tuguteithio mi understand tigetha ugirio ku register kiama tondu ni constitutional right yaku ku register kiama no nigetha ugerie meciria maku kuharinio kiama ni kuga ate tondu kuri andu amwe mokaga ku register ciama mageciria hi kiama ri no ta kambuni angi mageciria kiama ni ta NGO angi mageciria kiama ni ta faith based ni ta kanitha ta kanitha iregistagwo uko na andu ni makoragwo rimwe matagutaukirwo wega riu haha watho rauga reke andu aya makiheane ideology ni kuga ate niki marenda gwika na kiama kiu nigetha mateithiririo na mathomithio mamenye kiama wira wa kiama ni uriku na watho ucio bado no uthiite ukaria for the first time ukauga kiama niki uka define kiama na ugacoka ukauga rules cia kiama mawira ma kiama ni mariku nigetha riri tugeria kweheraniria kiama na association cia muthemba ungi wothe nigetha mundu akamenya kiama wira wakio ni uyu NGO na CBO wira wao nayo koragwo nigetha andu magakorwo mena clarity magakorwo meciria mao makimenya na me matheru kwamba kiama ni kuga atia na undu uria ngwiciria na ni ukoretwo ukiaria muno ni uhoro ucio wa coalition party coalition party na watho ucio ukonania ukaheana rutha rwa kwazo ciuti na njira ingi ngwiciria ni ngiuga ni kwaramia waramitie uria andu manginyitana giuteti tondu otoria tari ungirora uhoro wa ta wa civil society ugithini ukuona ni gukoragwo na andu metagwo CSO civil society organization wacoka ukona gwi CBO kuri NGO ni gucoka ukaigua kwi social welfare no iyo no minyitanire no uria andu mangihota kunyitanira kwagia mawatho maria mararora uria andu aya manginyitanira nigetha mahote guteithiriria muingi na maundu maria marigaine na social welfare riu horo wa ciama ri mbere yo kurari na coalition na ati mungenda kunyitana no muthondekire kiama na ciama no ithondeke coalition no kiama giki na giki inyitane na tikunyitana ni kunyitanira magie na agreement magie na agreement manyitanire ni kunyitanira nigetha mathondeke coalition na kiama ri mbere yo watho ni ucio na nduna cenjia ri rauga andu no ciama nacio no inyitane na kunyitana ni kia twikaga manja kunyitana ni ubunje kiama giaku gitagwo njenga na giakwa gitagwo njeri tubunje gitwike tucoke tuthondeke no to decide tuthondeke kiama kingi kimwe no tutukane na riu kiama giaku ri gigatiga gukorwo ho na giakwa nakio gigatiga gukorwo ho tugoka na kiama kingi tukagia na kiama kingi kieru na no twicirie na njira imwe ya gwika manja no twicirie handu hatubunje giakwa ri weri ni na giaku uke tutukanie giki giakwa ri gitwike nikio giguthie na mbere iyo itagwo manja
na njira ya gatatu riu niwe irarehirwo ni watho uyu irawita coalition political party riu iyo ni kindu kina coalition ni coalition iyo no ina maundu maigana na mahana kiama maundu maigana na mena mawathe ma kiama wa miroro uguo ni kiama kiria no ni coalition wa mbere ni wega kumenya coalition political party wa mbere ni coalition kugo dinavuja giakwa ndinavuja giakwa gitagwo njeri no tuoka na wambui nake ndanavuja giake no rutuoka twagia na wiguano na ngirimiti cia hana tari kiama cia riu twathondeka tuga atiriri ngirimiti ino ri eke tutiga kureke korwo ihuthu reke tukuringana na watho tumiregister riu etweke coalition political party riu coalition political party na coalition ya kawaida tofauti imwe iria iho ni ati coalition political party ni heagwo registration certificate ni heagwo certificate o ta kiama kiria kingi no ndihuthagira mitaratara yothe ya kiama giki kingi tondu muhianire wayo ri bado ni coalition uguo kaheo certificate coalition political party utiganu ungi wayo na coalition ni ya kawaida ni ati yo no itware mundu ithurano-ini no candidate no igie na candidate na athie kinya irebe-ini he mundu tigiti coalition political party no he mundu tigiti ikuhe tigiti uthie kinya irebe-ini no korwo wi ballot paper-ini ugithuritwo wi candidate wa coalition political party na ni gukorwo no nginya ikona ritwa na gikorwo na symbol uguo no uthire fe-ini coalition ni thaici riu ta cia 2017 uria tuciugi ndingiahotire coalition ndingiahotire gwika uguo ndingineana nomination kwi mundu tondu coalition ti kiama uguo ndingirahotire kuheana nomination he mundu na mundu ndangikithia tuike nengira baroti-ini na ritwa riu ria nomination ria kiama kiu na wa gatatu ni ati coalition party no heo mbeca ofici ya mwandikithia wa ciama ikoragwo na mawira matatu wira wa mbere ni kwandikithia ciama na wa gatatu ni kurora mitaratara ya ciama nigetha ciama irumagirire watho nigetha ukarora mungiona kiama ni kiauma nja ugakira rudi watho ugite niho twagirire ni kugerera ungiona kiama ni kirenda kuruta atumia for example kiuge kiama gitu tutirenda atumia kameraca mwaruta atumia mutigukorwo muri kiama ni tukumuregister no mucokirie ki iyo niyo itagwo regulation kurora ati kana ciama ni irarumirira watho ugaikara ukiroranga ugaikara magikaira makibairaga na horo wa mathabu nigetha tukara mathabu mao mahana atia mbeca ciao mararuta ku mbeca ciao ni mekira ngathiti nigetha hagie na uigiririki wa niki kiama kireka iyo niyo itagwo regulation na wa gatatu ni mwandikithia wa ciama ofici ya mwandikithia wa ciama ni mbeca cia political parties fund iria ibatie kugaira ciama iria equalified iria ikinyanĩirie ikĩro kũringana na watho thutha wa gĩthurano gĩathira nĩguo mbeca ciambagia kũgaywo formula ĩkĩragwo nĩgetha mbeca cigaywo na rĩu ona watho mwerũ nĩ ũracenjirie formula ya ugai wa mbeca no ngwenda ndĩnjue tũkĩrĩkia no ngwenda gũkũria ikũgayo atĩa tondũ 2017 twe kwa mũhano hihi ta NASA undu uria unaratuma aingi ao matikaingire thiini wa ngirimiti kahinda-ini gaka ni maririkana handu haria ha 2017 mugaire wa mbeca uria wagairwo watho uyu urauga atia mbeca ici ciagirwo ni kugayo atia na muno ta riu riri kwina coalition parties riu ngwiciria njira imwe ya kuhonia uria gukoretwo gukihanika hau mbere harari atiriri tondu coalition no kuiga agreement iri na nwe ndira register mu tene mbere ya watho uyu no ngitwekirire wa regulation 2019 ri registrar ona ndari na rutha rwa kurora agreement iyo ni yarehwo ukauga ni mwarehe ndamuigira ni mwaiguana wira wakwa ni kuiga ni ndaiga ha mungikahitania ukirai ndimwire atiri yugite u
na yugite o na yugite na mungikenda kugia na nganja nire ko yari ama nire ko tari ama ninde mwiranga ino niyo yari ama niyo mwarehire no riu watho mweru no si wa regulation nibeteketie registrar kurora niki andu acio mandikanira na niki moiga kani marumirira watho uria uigitwo tondu he schedule 3 thiini wa act itu riu schedule 3 yo ni mundu aroraga gwakirora oko ni te no nginya korwo na 2/3 gender rule ukarora kani makinyaneirie hau oko ni rito no nginya magie na officials thiini wa counties ukarora kana ni mekirite officials yacio oko ni rito uria no nginya mauge tondu ndumwe merito ni uria makagaya na mbeca mangigeheo mbeca icio cia political parties fund watho ni ugite magithondeka agreement yo yao no nginya mauge uria mbeca icio makagayana riu no nginya turore tuone ni maugite kuringana na watho na riu kiria njoke he kiuria giaku kiria coalition party rahonia ni ati coalition party yo no iheo mbia uguo no iheo mbeca na coke yuge atiriri coalition party ino ndi toni twaheo mbeca citu tukagaya no agreement iria makarehera registrar niho makauga uria mbeca ciao ikagayanwo na no mere registrar tondu coalition party yugite ona ri ithuĩ batugaira ri mbeca citu tukagaira party citu iria tunyitanite ikagairwo kiama giki haha na kiria kingi haha na kiria kingi haha uguo ni magakorwo hena rutha rwa registrar kugeria kuona uria mbeca icio ciagayo uria ciingirio thiini wa coalition agreement uguo hari undu coalition party iroka guteithia thiini wa mugaire ucio wa mbeca mbere mbeca icio ni irari na maundu maranyitite muno magatuma ciama nyingi ikaga kuona mweke wa kuona mbeca tondu criteria rirahuthagirwo kona ni nyitite muno tondu criteria irariho irauga atiriri irauga nigetha kiama kihote kuona mbeca icio cia political parties fund wa mbere no nginya gikorwo kina 3% ya vote iria ciothe ciaikio thiini wa githurano na no nginya ikorwo ina MCA makinyite 40 guthi na iguru na no nginya ikorwo ina governor 3 no nginya ikorwo ina senator 3 na no nginya ikorwo ina MP 20 irakiri na maundu maingi riu ucio watho niguo urathondekirwo urauga atiriri nigetha kiama kiheo njira ya kihingurirwo kugia na mweke wa gutarirwo mbeca ri njira ya imwe ya kuingira nigetha utarirwo kuingira mbeca ri ni ukorwo wina mundu onokorwo ni umwe muthure riu kiama gitai na mundu muthure kiu ni au no riu hangikorwo he kiama nikirutanirie muno rikagia na mundu ucio umwe muthure gutiramakania kana ni MP kana ni governor kana ni MCA mundu wothe andu mathire magikia kura muthenya ura mokire magikia kura magikiria kiama kura na mundu mwe wanyu akiona kura na agituika ni athurwo riu oko hena mundu muthure ri riu hau niho twambagire 10% ri ikagayanwo kuringana na andu aria mathuritwo 10% na ciama ciothe ina andu mathuritwo ni makagayana 10% icio kuma hau ri 15% irigayanagwo kuringana na special interest groups na special interest group ni atumia ni andu aria mena mawathe na youth na andu aria marginalized andu aria tu community tunini kana andu tu community tutahota gukinyira horo wa ithurano wega andu aria marginalized rona uyu ni mani kumugira mwamugira kundu atangikahota gukinyira horo wa guthurwo ciama ile gukorwo ina andu aingi a muthemba ucio ni acio atumia ile atumia ingi ile he youth ile he cio marginalized ile aria mena mawathe 15% ya mbeca icio ikagayanwo ni uguo nayo 70% ikagayanwo kuringana na kura iria kiama kiagia riu hatiri 3% o uria kura ciaku wagia noguo ugathi ukihego it is proportional na kura ciaku uguo noguo mbeca igathie ikiongererekaga uguo he bata muno riu ciama kugeria kwirutaniria nigetha ona ikigia na andu maguikiria kura ciama nigetha mahote kugia na andu aingi o toria kwahoteka no ni gwenda gutheria hamwe coalition party ndamenya ni renda kuingia coalition party
gutire mundu tawe ungituika member wa coalition party ciama nicio iratuika member a coalition ti mundu kiumbe ndangituika member ni kiama riu member a kiama kia Njenga na kiama kia Wambui acio member tondu wa gukorwo manyitanite ha iguru ri maciumagwo onia kiama kiu gia coalition party riu nigetha uthurwo na kiama gia coalition party ri ungithurwo tondu wa kiama kia Wambui kiama kiria kiumbite coalition riu uguo ni wega hau gutirijukania mundu kiumbe uguo independent ndari hau riu independent kwa jaribu ya kuraihu wenu na ciama na coalition riu ucio ndakire mundu wiki mundu kiumbe wabici yaku ri kungikorwo gutari na waragania wa kugayania mbeca ici ri tiga kumaigira agreement kana agreement ya mari nayo hihi no ukorwo ke intervene tondu nirona ta 2017 Wiper ni maugaga bado ODM matiamaheire mbeca iria mari ni kumahe hihi wabici yaku no ikorwo ikingirira guteithiriria ugayania wa mbeca icio wambere ni ithuĩ tũgayanga ũgayania wa mbeca icio rĩ nĩ ithuĩ tũgayanga na tukangaya kũringana na first of all na watho wa ciama section 25 na 26 nicio ciaragia ũhoro wa ũrĩa mbeca icio ibatiĩ kũgaywo toguo ngũmũtaragĩria no nacio rĩ tuoyaga kũringana pia ũrĩa maiguithanĩirie riu no nginya agreement ĩno ĩkorwo yugĩte mbeca icio makagayana atĩa riu ithuĩ tũtingĩthondekera watho witũ tũtingiuma kuma kwĩ agreement yao agreement ũrĩa maugĩte no ũguo tũgeka na ũrĩa watho ugĩte nĩguo tũbatiĩ gwĩka tondũ ithuĩ tũbuataga watho rĩu kũngĩgĩa na ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte ũrĩa marĩkanĩire nĩ kuga atĩrĩrĩ agreement yao rĩ ndĩekĩrirwo maũndũ marĩa mothe mendaga gwĩkĩra kana akorwo he kĩndũ gĩokire makĩona harĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ hihi mangĩendire gwĩkĩra na matekĩrĩte na angĩkorwo agreement yao nĩguo tũrauga ũhoro wa andũ arĩa marathondeka coalition mabatiĩ marore mũno clauses iria mũgwĩkĩra no nginya mwĩkĩre clauses ya kuonania hangĩgĩa na ũndũ wa kũ-revise coalition agreement mũngĩmĩ-revise atĩa nĩkĩ kĩngĩtũma mũrevise kana mũrore rĩngĩ coalition ya agreement yanyu nĩkĩ kĩngĩtũma mũngĩhĩtania rĩ coalition ĩbatiĩ kinya gũkwĩra mũngĩhĩtania mũgeka atĩa rĩu tũtingĩingĩra handũ tũterĩtwo tũingĩrĩre no coalition agreement ĩtwĩrire atĩrĩrĩ tũngĩkahĩtania rĩ wa mbere tũkamba gũthiĩ kwĩ-register matangĩkorwo maugĩte ũguo rĩ ithuĩ tũmeranga coalition agreement yanyu ugĩte atĩ mũngĩkahĩtania mũgateng'era ĩmwe kwa ĩmwe kinya igoti-inĩ rĩu mwangĩũka tũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũno na coalition yanyu ugĩte oyanai mũthiĩ ũũ nĩguo kwagĩrĩire tondũ nĩguo mwaugire tondũ mwabaira rĩ rĩu ithuĩ tũbatiĩ tũrũmĩrĩre agreement ĩyo yanyu mũngĩkorwo nĩ maugĩte atĩrĩrĩ maugĩte ĩhĩ na nĩguo watho no nginya structure ĩbatiĩ gũkorwo nĩ mwamba kwĩrora ta coalition mũtanagĩthiĩ igoti-inĩ tũgakorwo tũthondekete kamĩtĩ thĩinĩ wa coalition na kamĩtĩ kau rĩ nĩko gakaroraga maũndũ mothe marĩa twahĩtania nĩgetha tũkamarora ona tũtanathiĩ igoti-inĩ rĩ tũgoka tũkaiguithania ningĩenda tũthiĩ na mbere mũno nĩndĩrenda tũrikĩre tũkorwo tũkĩmenya tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrathiĩ tũkĩmenyaga karora nja no nginya tũrĩkĩrie na tũkinyĩrie hau nego na andu ni maroria ciuria ne njui ni uguthi na mbere kumacokeria ciuria tondu kwe bundu aroria atiriri andu aingi ni marekora me ciama-ini na matio meyandikithirie maundu macio mothe no makwandikire mutambo-ini waku kana mangikuona atia nigetha umacokerie ciuria ta icio haya kiu no nyende gucokia no kirikagia karo wa mbere ngwĩcia nĩ ndauga register ĩrĩa twĩnayo ya ciama nĩ ya kuma ihinda rĩa tene mũno kuma 1960 rĩa ciama ta KANU ciandĩkithagio gũkũ ũguo kinya ũmũthĩ thaa ici twĩna register ya 25 million andũ arĩa meyandĩkithĩirie thĩinĩ wa ciama amwe ao rĩ ona matiandĩkithĩtie ta ikia kura no nĩ meyandĩkithĩtie ta ciama na andũ nĩ makoretwo makiuga rĩngĩ nĩ ndĩrekora itarĩ kĩama kĩrĩa kĩagĩrĩire tũtagũtinda tũkĩrora history na maũndũ macio rĩ tũraheana mĩtambo ya ũrĩa ũkuma na ngwĩcia nĩ twauga star 509 hash wanda indo ĩyo rĩ ũgũ-click within a minute ũgũkorwo umĩte kĩama kĩrĩa ũtarenda gũkorwo na okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kĩngĩ rĩ mĩtambo-inĩ o ĩyo rĩ ũgũthiĩ wĩyandĩke especially mũtambo wa eCitizen na mũtambo ũcio wa website ũgũthiĩ wĩyandĩkithie kĩama kĩrĩa ũrenda gũkorwo
na kana ucoke uthi gwi kiama kiona kio gikwandike noguo niguo gutheria register uguo ningira wa a Kenya mundu raigua turehete service hadi we nigetha we yeherie tondu riu ri hangikorwo he mahitia angikorwo wi kiama-ini na ni urenda kumana nigetha tukuhuthirie no bado ungienda kwandikira registrar ndugiritio kwandika utwire ni urenda kuma kiama ungika ni urenda kuma kiama na ni tuonete andu aingi muno tariu tugikinyia umuthi ni andu aingi muno mathithainite kuma mitambo-ini iyo na makiria milioni 1 nimeyandikithitie bado through mitambo-ini iyo na makeyandikithia thiini wa ciama uguo ni mitambo andu marakiranira wira wega katurikiria hau ningienda tuthie na mbere ndirigwo ungienda kuria kiuria na kingi ndio wangicina kyae na ciuria ciake no wa mbere tugacokia ngatho muno asante sana ni kuya kanya gaka ukakwaraniria na ithuĩ please ndukanoge no tugucaria ringi tuke nyingi o haha na muno riri ko turona maundu magithi na mbere na nominations ici cikirekerera ri no tugwita nyingi twambiririe ri asante na nijo no kugwita kuria radio thiini wa tabarira ya kera twina muthuriti Ndĩritũ Ihũra na professor twaririe maya asante sana ngatho nyingi muno tumana Ndĩritũ niwe mwandikithia wa ciama thiini wa bururi uyu no ambisi ya wandikithia wa ciama thiini wa bururi uyu asante ngatho nyingi muno tutikuongerera kana turute itagwo Michael Jengo muthenya ni juga ni thayo na ningitwa gĩcua mũrĩo kinga kwendera ũtukũ mwega.